Uyu ni mwako wa thibitari wa Kigeto-ini na uria wakirwo ni Irungu Kang'ata ari mubunge wa Kiharu na kuma hindi iyo nduri warika. Ni project kana mwako uyu wa maternity wari ku miaka mingi muno hindira Kang'ata kana Dr. Kang'ata ari MP no kuma gwikirugama ko turacokeria after miaka ta 10. Aikari matwirite mathiaga thabari ndaya gwetha urigiti ta tauni ya Murang'a na Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga. For one, ni ndirakoragwo na challenges nyingi muno to mothers aria moka guku magakorwo mena challenges cia maundu ma mithondekanire as mothers. Ndirameraga go to Sagana arafu ucoke undehere resort. I'm happy to report today twina ikinya ringi tondu wona twatuika a health center maundu maitu mothe atumia agaturi turikorwo tukirikiria guku Mbere hindira dispensary facility ciacio kana services ni nini muno makiria na gwakora kwina complaint andu matirona ndawa ni tondu nginya ndawa iria cingikoo cie guku ri itingiigo level ya thibitari no dispensary ndingikona ndawa nyingi na nene muno makiria koguo tariu mundu angiragire na kaundu ga kugia ta mwana no uthire Sagana kana uthi Murang'a tauni kana uthi kundu kungi murimo uria ungi wa turiganitie no ritu turakena tondu no tugie na andu aitu handu magukoma magiuka magateithikira guku tondu Victor no ngorwa jesi no nyingi ni andu yang andu meharire kugia ciana muno makiria nigetha makurie bururi uyu turi. MCA wa wadi ino ya Gaturi Gathe wa Njeri augite kwambatirio gikiro gwa thibitari no gugukorwo kuri na uteithio munene kuri aikari. Tuko tukienda muno makiria na gwikirira ni ati ida turoka gwika project guku gwitu no nginya andu aitu makorwo makiheo mawira turorie mwene kandarathi tukaongeana tukaria na county na marugamirire nigetha andu ame haha makorwo no mekuruta wira guku gwitu tuhote gukuria itura riri turia Gaturi. Ndi mukenu ni Gathe wa Njeri guturehera huduma ino ya maternity tondu nani no nyongere tungiriu ndina twiri tumahatha yoke ndimurie tukura tuge andu tondu na maternity ikiri haha ni muno gutuika ati mutumia hindi na ruo ni akuona nduthi nginya Murang'a to kaingi makinyitukagia utuku tucokia ngatho. Nake mwene kandarathi uria uhetwo wira uyu akiranira kuhe aikari wira wa moko na nie ndina mwihoko as a contractor within the next 2 months wira uyu wothe ni gukorwo urikite. Aikari a Kigeto-ini let me assure you ati riba nitukuruta na inywe tondu ndirona jeshi haha muheshimiwa umuthi nie ndirona mundu utari soba haha kila mtu ako soba. Riu aikari ni macoketie ngatho kuona ni mekunyihanyihirio mitangiko ya gwetha urigitani. Koguo jeshi ino twamera mutige kunywa njohi nigetha mutuciarire tucucu na tuguka tondu facility ino ni anenea. Koguo woka ha uri mutumia wa Kigeto wa guku Kigeto-ini ukienda kuheo mwana turirikanagirie nawe haha tu ukauma haha na kana ugukite wi mugima ukainuka na wambiria kiriniki ciothe turirikagirie ro haha tondu I hope our MCA ni ugutuneneheria rabu ino twinayo maundu mothe turikagirie haha. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigeto-ini Gaturi kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.